Nyitogeni muno makiria goko ni gwa Kameme TV uyu kana maya ni mohoro kuma matura-ini na agikwiraga ire kuhia itigi koragwo ikire tene na ciahia itiroragirwo no kuihurwo ikihuragwo na nigetho mundu akorwo akioya itahari yake gunyite ugeni muno makiria na ni mwihoko ati wakwa ati ari hothe uratwamukira ukiri wi mohoro na hau ukiri hatikiri na kanai tirike madaya na gutikiri na kauru goko no thumbi na ruhuo Jetago Maina Kihumo mucera wa bari ya mutaimere mawathanide wa Mwangi nake Maina ni yawa na dikire wiki tu na wagaki wa muthoni methaini ya utauri na njira cieko nyambe gutware thiini wa matemo ma maria tugikuhaririirie na nigetha tukorwo tugike matabrukia makiri mothe. Abandon Kenyans by recruiting and replacing striking staff with other healthcare workers. We provide continued service in all our public health facilities. Thirikari kuganeanireire mawira ma arigitani aria maigite miro ya uthi riri mugomo wa arigitani woigirite muthenya wa keri niguo wa mana thiko ya 16. Arimi a macani kuonania mwihoko munene wa kugia na umithio thutha wa bunge ya Senate kuhitukia riendekithia ria watho ria urarehe mugaruruku ramatini wa macani. Na tuli na ripoti yegie muiretu omwe kuma kaunti-ini ya Nyandarua uria wahonokire minyamariko-ini ari bururi wa Egypt kuria athiite gwetha wira. Macio no matemotu leke gukujurire makiri mothe na nigetha ukimenye uria buri wa gitindo gikigariura miaraho kana muthenya wa umuthi na uri ngienda tukorwo tugikiaraniria ri ni kwenda kumenya we urakungwira thiguku ino na njira ihana atia ni uinukite kana hihi ni urainuka uramikungwira ko mathiko maria mari mahari agatene ona twigicagi twakorwo tukiamukira andu kuma tariki 20 uguo ni andu makorwo magikiinuka adiwe ukivangite atia leke tukiaranirie na nigetha tugikimenye ona andu amuci makimenya kana ni urainuka kana ndurakiinuka no brenene twabe tukimurike maria tugikuharia no njari thini wa Facebook Kameme TV Kenya na ginya thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na nigetha tukorwo tugikiaraniria na kwaraniria tena ni kwendana no tigogitua acira tugikiambiriria ati arimi a macani makoretwo magikaya ni marehi moru ma bonathi thini wa mwaka wa 2020 kwa ngerekano arimi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga aria makoretwo makirihwo ciringi 26 hari kilo ya macani no riu ni makoretwo mari na ihinda iritu hau kavire no riu mena ihinda ria gukorwo magikunguya kuona riu ni kuri na watho kihitukitio no ria waya gukorwo kimarumbuya na njira nene waina wa kiarie ni we na rivoti ino na njira ndaya. Mitangiko ya murimi wa macani guku bururi-ini ni undu ukoretwo ukirehe ndereti hio makiria gukiringithanio na ati thithino yake ya gukira ruoro rugitema gutitwaranaga na mbeca iria mamukagira. Mwaka wa 2020 arimi makoretwo magikaya ni marihi ma igoto ma bonathi kaunti-ini ya Kirinyaga makiamukira ciringi 26 hari kilo ya macani. Macani ndagukenerera thiguku na niguo kugia na utauku wa mamwe ma moritũ maria arimi maragereire mwaka uyu tukaraniria na Nancy Wanjira uria ratuhithuriria ati ni kuri na andu maranywa thakame ya murimi. Ni twagicoketie ngatho ni undu wa gicimo gututhondekera kiro no riu niero ithuketio riu makiria tondu mundu arakua cai akithie sentence iretia atuite kiro nyingi ati ni akugurira ciana kamutu kana amagurira gakuo agakora ringi arone na kilo 15 akithie gucuria baria arero ni kilo 9. Wanjira kauga ati ona nginyagia thiguku ino twerekeire ya Kirithimathi ndagakorwo akihota gukungwira wega na ciana ciake tondu ari na unyihu wa mbeca. Thiguku na korwo no tugucerekera ni kanyamu kanini no ti uria mundu areregereire tondu thiguku ino ni yoikiine pio thiini wa bururi tondu mundu ni ria acokanagirira ciana ciake makarianira kaburi makathinja kagombe na makaruga twino no tondu rimbona ciirokire ogwe rokire ri ona mari ni turaremirwo ni kumatumira tigiti moke tondu korona kuma yengira mawira matiakenyibire ni turariko kurathire atia tondu miaka ta utongoria uria wari kuo ni tuonaga kindu ni wakoraga majani ni muumire na mbona njega twana twaku ni wagumba tukuo ni watwigurira Christmas njega
no le wibinda rere ora turona turathio tukibinyagiririo tugisukuma tukingata guki. Agnes Wanjiko ni murimi ungi wa macani arauga kiria matigitie bengi no mathire kuona ati nginyagia mwaka uyu fataraitha matinona na uguo makombire mbeca niguo magure fataraitha. Fataraitha ta mwaka uyu ni undu wa maundu gwatukire undu wa maundu ma COVID-19 fataraitha mwaka uyu tina tukinya kwigurira turegurire na githiini gituretagira na bei njega at least no tuyu mwaka ta uyu turoka kuingira githii kirore maundu mau ma fataraitha gituretere fataraitha ria gituretagira na bei njega tondu no turagura rimwe mathoko-ini ringi ti fataraitha nginyaniru ikiro. Ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi aingĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmunya macani mahanda irio ingĩ amu mationete umithio. Thirikari ĩngĩ ũhoro ũyũ wa macani na njĩra ĩno ũritũ kidogo ithuĩ ta arĩmi no tũkorwo tũgĩkena at least tũgakorwo tũkĩona kanyamu kuma kũrĩ macani ũtigakorwo ũrĩ ũrĩmi wa bure tondu ta hĩndĩ itũ twathomithagio na macani maya na ici ndiuga ndomithie ndĩna family no iraria na ndingĩhota gũthomithia na motha ici. Na kuona atĩ rĩu mbunge ya Senate nĩ ĩhĩtũkĩtie watho wa macani, watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria kuona atĩ mũrĩmi wa macani nĩ agunĩka, arĩmi rĩu nĩ morĩtio kũgĩa na mwĩhoko. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ mĩaka 10 mĩhĩtũku mũrĩmi wa macani akoragwo arĩ na gĩkeno ĩndĩ nĩ angĩahotire kwĩgũrĩra nguo njerũ na gwake kũnungia cabaci, no mwaka-inĩ ũyũ mũrĩmi wa macani ahota gũkaga gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Kirithimathi kuona atĩ gũtirĩ na mbeca njiganu kumana na bonathi ĩrĩa marakorirwo magĩkĩheo ĩragĩkorwo ĩrĩ ya thĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Maina wa Kĩarie. Thank you Maina wa Kĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na atongoria ngũrani nĩ makũngũĩire kũhĩtũkio kwa mendekithia ma watho wa kwendia na kũramata macani gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga rĩu mũrĩmi arĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa kunwo guoko kwa ihinda gwakinya nĩ thogora wa macani. Akiaria na Kameme TV, mwĩkĩrĩgĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera arĩmi a macani Irũngũ Nyakera nĩ atarĩirie mamwe ma mogarũrũku marĩa matanyĩtwo sekta-inĩ ĩno arĩ hamwe na kũmbwo kwa bodi ya macani ĩrĩa ĩgũkuithio wĩigĩrĩrĩki wa kũramata sekta ĩno. Kwa ihinda iraya mũrĩmi wa macani atũire atetaga thogora mũru amu thengia ya wĩra mũritũ mbeca iria abatie kwamũkĩra itimũkinyagĩra kuona cikoragwo ciohetio nĩ tũrĩa nĩme. Kũhĩtũkio kwa watho wa wendia na ũramati wa macani wa mwaka wa 2018 rĩu ũriũkĩtie mwĩhoko kũrĩ arĩmi a macani. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera arĩmi a macani Irũngũ Nyakera agĩtarĩria atĩ rĩu mũrĩmi nĩ arĩamũkagĩra thigino yake. Nĩ ha mũrĩmi mbeca ciake irorĩra nĩguo ciambĩrĩrie gũcokio mwena-inĩ wa mũrĩmi. Mbere ta KTD ĩrarĩhagwo 2.5%. Rĩu ĩrĩrĩhagwo 1.5%. Mbere brokers mararĩhagwo 1.5%. Rĩu mũrĩmi arĩ marĩhaga 0.55%. Mũgarũ na rĩrĩa arĩmi maraikaragĩrio marĩhi kwa ihinda iraya, watho ũyũ ũrendekithia mũrĩmi gũkorwo akĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mbeca kũringana na magetha make ma o mweri na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Kũringana na TBO 100% ya macani maitũ marĩendagĩrio auction na mendio thutha wa thikũ 14 mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo cirĩhĩtwo ikanengerwo factory ya mũrĩmi, nake mũrĩmi 50% ya mbia iria cianeo factory ikamba kũrĩha mũrĩmi o hĩndĩ ĩyo. Kaingĩ kwanakorwo na haro cikonainie na ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia macani, ũndũ ũrĩa Nyakera arauga ũcũngagĩrĩrio nĩ ikundi cia andũ eyendi arĩa mendaga gũtũra ũtongoria-inĩ na ũguo kũima mũrĩmi mũnini ũge gwakinya nĩ maũndũ makoniĩ ũrũgamĩrĩri. According to a company act, share A tonio ownership nĩyo mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthurana nayo, which means one man one vote, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna share A 6, o mũndũ arĩ na 5. Watho ũyũ ona kũhanũra ũguo rĩu nĩ ũheanĩte mwerekera wa ithurano na ihinda rĩa ũtungata kũrĩ arũgamĩrĩri a ithĩi ici cia macani. Director marĩthuragwo one man one vote. Kerĩ, directors no nginya gũkorwo na gender balance, gũkorwo na at least a third ya director arĩa mathurĩtwo makorwo marĩ na gender. Gatatũ, gũtirĩ thĩ ici tũiguaga ta kũrĩa makomboki director makoretwo kwa mĩaka 30, ta kũrĩa Cinga Kanyaga wakoretwo kwa mĩaka 30 ta director. Koguo gwakorwo tamu ya director nĩ tamu
igiri maximum cia miaka 3 koguo ti director gukorwo makiri ya miaka 6. Oho gucokio kwa bodi ya macani gugitanywo na njira nene kwarahura sekta ino kuona riu urugamiriri wa imwe kwa imwe urikoragwo moko-ini mayo. T-board ni kuhota kunyitana na nyamuta brand Kenya kuona ni atia tungiambiriria kwendia macani maitu. T-board ikota kunyitana na tourism yabirie kuona ni atia tukuhota kwaririria horo ucio wa macani. T-board ni guthi kuria treasury irore horo wa taxes si tukurengarenga taxes atia. Thutha wa bunge ya Senate kuhitukia watho uyu, riu mutongoria wa bururi atanyitwo kuikira kirore ihinda o riothe mbere ya muthia wa mwaka uyu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro. Njo nayo korwo wi murimi wa macani kana wanateithika na macani nawe ni uragikungwira tukombe gwikinyiro hanini no mauruti maringithie ndina mohoro maingi muno makiria maria gukorwo gicokereria namo na ndirona andu makinjira matirainuka mekura yuna mucii no cio rakiinuka ni twaranirie thiini wa Kameme TV na Facebook ni Kameme TV Kenya tukirie ni turacokereria kahinda gatakiri coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ndakwendithĩria Krismasi njega na mwaka mweru wina irathimo. Ndakwendithĩria Krismasi njega na mwaka mweru mũrathime. Ni njĩtagwo Shiro Ann na tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Ndakũhoera irathimo njerũ iciarwo mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩrĩa gĩothe kĩrarirwo nĩ itono na ciĩhuruta, Ngai agũcokerie Krismasi-inĩ ĩno. Ndũgakũngũĩre wĩ wiki, ririkana arĩa matarĩ, ũmatambũrũkĩrie guoko nake Ngai akũrathime. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Twacokereria nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ turagĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa matinda magĩkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũgitĩri ũgũkorwo ũgacĩrithĩtio na njĩra nene hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ rĩrĩ ya Kenya marutĩirwo mũkana wa kwagarara mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo makĩria nĩ ũndũ wa kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kũringana na mũnene wa borithi Hilary Mutyambai, mathaa ma curfew maticenjetio, akiuga rĩta rĩrĩ maabitha a borithi magũkorwo makĩrĩ maitho ona gũkĩra hau kabere. We have partnered with our colleagues from the prison, Kenya Prisons Services, and also the NTSA. The DG is here and the CG is here. We have teamed up and deployed adequately across the country. And this to assure Kenyans to enjoy their festivities without any fear. But more so, we also want to partner with the Kenyans in case of any incidents of security concern, report this through the numbers I've given, and also to their nearest police stations. The assurance quick response will be witnessed. I'm looking forward also to get the support from the state, the media community. We are
we are ready 24 hours. Where you get anything of concern in security, let us know. You know our conducts. We'll be able to work together. Secondly, I will also want to talk a bit about our mandate of enforcing the COVID-19 guidelines by the Ministry of Health. The status still remains the same. We have worked very closely with the members of public so far and for the state. But I would like to remind the Kenyans, the curfew will be enforced this time very strictly. Leo no akigua we mabura ma makirithi mathi mundu tiari uri atie kwenda wiri muthi uri kwenda bana kwina watho na thaa ici ati borithi me maitho muno sana. Tukimulika riboti igene ati makiria ma ikari ngiri kuma gicigo-ini kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a mena gikeno thutha wa kugenerwo ni gikundi kia wendi mwega kia Mugogi Shuhi Foundation na gutugwo na irio na indo itiganite riri tukuhiriirie thiguku-ini ya Christmas. Makiria hindi ya uheani uyu gikundi giki ni kiugite gitabanite giko giki kia uheani wa irio thutha wa kuona amwe a ikari aya ni magumeirwo ni okia oriri riri mabura makirithi mathi magikuhiriirie twagia na mwirutiri umwe ta Mr. Mugo okite kunyitanira na ithui guteithiriria thirikari nigetha kunyitanira guteithiriria andu acio vulnerable location andu-ini ha thirikari nundu wa Mugo Foundation uguo etikira guturehera kiu kinini mena kio tondu still njui he mundu ungi marakiire nyumba kuri itura ria Gathungururu mundu disabled mundu ucio araturite kanyumba-ini gatari kega na kahinda-ini gake kanyumba-ini ka mahiga na guku ni atwira ni tugucagura mundu umwe nake uri tukuona ringi atarehota hanini nake kono twote foundation iyo mwakire kanyumba iyo niyo njira ĩrĩa ya mwathani ya kunyitanĩra na andu aria matarehota koguo nguga Ngai wa muoyo murathime ona niguo muoroto wa thirikari ndwagĩrĩirwo kuheana relief kaingĩ utagerete gwĩ thirikari imwe coincidence ĩrĩ gakuhuana kana guku Kiambu ndi andu maheirwo irio itari njega kuma hindi ĩyo nĩtwaigire mundu wothe arabatara kuheana relief no nginya agere ofici-inĩ citũ nigetha tukamumenya nĩ mundu muthemba ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũngĩgĩa thĩna mũingĩ rĩrĩa maheo indo tuone no nĩtũkũhota kũgĩa na follow up njega. Kũngĩna kuone ati thirikari nĩ yanĩrĩire kana nĩ yugĩte ndĩgũkorwo ĩkĩrekereria arwaru makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtangĩka ni undu wa mugomo wa arigitani na uguo ni yanĩrĩire mawĩra ma arĩa maigĩte mĩro yao thĩ ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũcũngĩrĩria gĩthagathago makĩria rũhonge-inĩ rũrũ thutha wa arigitani na gũkorwo makĩyũmia na kuga atĩ no megũthiĩ na mbere na mugomo wao. Ona kũhana ũguo minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ ũrĩtie arigitani aya gũkorwo magĩcokereria wĩra-inĩ wao nĩguo kũhe kanya mĩario na ũiguano. Thikũ ya kerĩ ya mugomo wa arigitani arĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya KMPDU na thirikari rĩu nĩ ĩheanĩte mũkana wa gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa othe magwĩkuruhania na mugomo wa arigitani ya ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamo ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgĩmainie na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda gatagatĩ ka arigitani na manathi ngwatanĩro-inĩ ya KNUN na KMPDU. So for those few who do not turn up for work, we have no choice. We have no choice but to try and get somebody into that place as soon as possible. Kagwe nĩ athing'ĩrĩirie kuga imwe cia thirikari cia county nĩ ciambĩte kwanĩrĩra mawĩra ma arigitani arĩa manyitĩte itemi na gwĩkuruhania na kũiga mĩro yao thĩ. I think we have made it abundantly clear. Our wish is that everybody gets back to work. That's what we prefer. Kagwe nĩ athiĩte na mbere na kuga ministry yake nĩ ĩgĩte na cikaro ithathatũ cia hamwe kũrĩa makuruhanĩtie ministry ya Labour, ministry ya uruti wa wĩra wa mũingĩ, kanjũ ya magavana hamwe na ngwatanĩro ya KMPDU na kĩama kĩa manathi KNUN, akiuga nĩ mahingĩtie mamwe ma mendekithia marĩa marahinyĩrĩirio gũkorwo mekĩrĩirwo nĩ arigitani aya marĩa nĩ hamwe na mathibitarĩ ma counties kũheo indo cia kwĩgita kumana na kũgwatio mũrimũ wa COVID-19 cio PPEs,
Kwambatĩrio ngathĩ kwa arigitani arĩa marĩ thĩinĩ wa makĩria ma counties 25 arigitani kwandĩkithio rungu rwa mũtaratara wa kandi ya NHIF gũkũ ministry ĩno ĩkĩongerera namba ya arigitani 9,858 arĩa mekũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rungu rwa mũbango wa UHC. No county to date has come to the Ministry of Health and said that they have either asked workers to go without PPEs or indeed told us that they have run out of PPEs. All county governments have provided comprehensive medical cover for their employees, including health care workers. November 2020, a total of 8,604 have been paid their salaries. Out of the remaining 541, 234 have been cleared and are on the payroll for December. Ministry no nĩ rutĩte watho kũrĩ ngwatanĩro ya kĩama kĩa KMPDU na kĩama kĩa manathi KNUN kũrũgamia mũgomo wao na gũcoka wĩra nĩguo kũhe kanya mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, akiuga nĩ gũciara matunda gũkũ nayo kanjũ ya magavana ĩkĩruta mũrũgamo wayo na kuga ũrĩa wothe ũtagũcoka wĩra nĩ egũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Kagwe nĩ orĩtie arigitani na manathi kwĩheana ta Kenya arĩa angĩ othe, akiuga kũrĩ na ũritũ wa kĩmbeca honge-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Hakuna sekta hata moja ambayo haiumii wakati huu kwa sababu ya hii virusi. Ikiwa ni wafanyikazi wa magazeti wanaumia, ikiwa ni wafanyikazi wa maofisi wanaumia. Mshahara ukishelewa unashelewa, lakini hakuna mtu, watu wamafanya kazi kwa wakulima, mshahara inashelewa. Maya makihanikaga namba ya arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ no ĩrathiĩ na mbere ya batĩrĩte gũkũ andũ angĩ 154 makĩhũrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ, gũkũ andũ angĩ 4 magĩkua thutha wa kũgũmĩrwo nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24. Namba ya arĩa othe makuĩte thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ andũ 1,647. Na riboti tuguthi na mbere na kugariũrana kana kũrũmanĩrĩra nayo kwa hakuhĩ nigetha tukorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ ma gũkorwo magĩgĩikara. Rĩrĩa tukorwo tũgĩikĩria no tũtanagĩikĩria, niĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, wĩharĩrĩirie atĩa thigũkũ ĩno ya Christmas? Nĩ ũrainũka kana ũramĩrĩra kũrĩa ũkĩrĩ? Ndarora haha thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gĩtahi wa Pipeline aroiga atĩrĩrĩ, Mr. Maina, niĩ ndĩrakũngũĩra thigũkũ gũkũ Nairobi, mĩhuko nĩ mĩtũrĩku na cukuru nĩ iracokwo January. Wa Kĩamara comedian arakiuga we aragĩthiĩ kũrĩa Kĩamara. Rejoice Rose wa Ngoi aroiga niĩ ndĩ kũraihu na mũciĩ rĩu gũgũthiĩ atĩa. Esi wa mamu aroiga nĩ arainũka tondũ arakiuga Murang'a coming, koguo tigũkiuga nĩ aragĩthiĩ na mũciĩ. Okay, aya heno rũngĩ haha akũnjĩrĩte atĩa. Maina Kihumo tũrainũka na kĩ na anene nĩ marĩire mbeca ciothe. Aroiga atĩ Kenya yendio tũgaĩrwo mũndũ kanyamũ kanini. Aya reke twambe tũikĩrie Kagenyi marĩ aroiga kuma Saragita Nyandarua county we agakorwo hau wĩra-inĩ agĩtungatĩra customer ciake. Aroiga gũtirĩ handũ arathiĩ. Nĩ ũrainũka wĩharĩrĩirie atĩa ona harĩ ũrakĩrĩrwo akĩmĩrĩa mwĩ nao okĩnje. Twambe tũikĩrie tũracokeria kahinda gatakĩrĩ coho ndũgathiĩ kũraya. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Mwireri Primary na Athi Secondary. Ni kundu guthiite na mbere biu tondu kwina nginya ngari cia ukui wa muingi, barabara njega pio na kwina mae, thitima, mathukuru, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kwiragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi.
nyingi. 50 by 100 ni ngiri 500 na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mihuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi. Maciarere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kana Juja Center first floor. Thimo ni 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Athigiro tagaja nĩ twacokeria oro rĩngĩ ngũnyita ũgeni harĩ hothe ũragĩtwo mũkĩra ũkĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũithĩrania marĩa matinda magĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ingĩkĩrora andũ arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtwĩrorera rĩ, no ngĩgwete andũ erĩ atatũ ta Penina wa Ngari kũrĩa Nyahururu na aratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Facebook live. Mũndũ ũgĩtwo Mase Mutahi kuma Nyeri kũrĩa mũndũ ũgĩtwo G Peter kũrĩa Doha. Mũndũ ũgĩtwo Esther Ken Shiko kũrĩa Doho nake. Ndĩrenda mũndũ ũngĩ haha wanjĩra atĩ ni Alex aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ we eharĩrĩirie na ngiri ya borithi. Ũrĩa nĩ ngiri ĩmwe kona ũrĩa ũtarĩ wona we tamba ũhorero na kaba ũgĩikare oro hau nyũmba. Koguo andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwaria na ithuĩ. Joseph Gĩtahi twaria wĩ kũrĩa Vive Line nĩ wega. Andũ aingĩ mũno makĩria mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra Joyce Lane wa Mwaura kana Lane ũrĩa ũgĩtagwo no wega mwarĩ wa Mũreho kuma Gathara-inĩ. Aingĩ mũno makĩria kĩandu tuthĩka amahe mũndũ ranjĩra ndani sana. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa magĩtinda magĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũrĩtie atĩrĩrĩ kana we nĩ ũrainũka kana ũrĩ gũkũ. Niĩ ndirakũngũĩra mwaka ũyũ atĩ ndirakũngũĩra niki niĩ ndirakũngũĩra mwaka ũyũ tondũ ndirĩ na mbeca ndĩ mũharu mũno. Aratwĩrorera live kuma kũrĩa Njabi-inĩ. We Magi ona kaba ũkĩre mwathani nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa agĩgwĩkĩire nĩ tondũ ũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Sami aroiga niĩ ngakũrũrwo haha Samtech Electronics Pipeline Naikuru ngĩetha cia bithi tondũ mwaka ũyũ woi nĩ kũru mũno makĩria. Jeni Kaja arauga kũrĩa Mambatha Merry Christmas kũrĩ baba Joseph Joseph Kaja mekũrĩa mwena wa Kangema. Twambe tũrore riboti ĩngĩ na by the way ndũkae kũinũka tondũ wa mbeca wona fare nĩ ũguo kĩndũ kĩũru no mũrimũ. Mwaka wa 2020 ũkoretwo na ũritũ mũingĩ na ũrĩa umanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na hatarĩ nganja ũritũ ũyũ nĩ ũratigire gĩthomo kĩnene kũrĩ etĩkia a ndini itiganĩte. Reke rĩu tũthikĩrĩrie kĩmwe gĩa gĩthomo kĩrĩa etĩkia kana ahunjia marakorirwo makĩruta ũritũ-inĩ ũyũ wa COVID-19. Wa mbere nĩ warĩ ũndũ wa kwamba kũhinga makanitha na ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ gũgĩtuĩka twambe tũthiĩ online na gũthiĩ online nĩ kuuga atĩ nĩ kwĩra andũ othe mathiĩ TV-inĩ ciao na mathiĩ thĩinĩ wa thimũ iria amwe nĩ atumia akũrũ iria ingĩ nĩ andũ matarĩ athomu angĩ ao nĩ andũ metĩkĩtie kuona mũhunjia akĩrũgama harĩa mbere no ti gĩcicio-inĩ. Koguo ndeto ĩyo ndĩarĩ hũthũ kũrĩ acirika na kũrĩ ona na ithuĩ kwamba gũbanga mĩbango ĩyo. Ona ngorwo nĩ twarĩ na mĩbango ya mũthemba ũcio rĩ tũtiecirĩtie no gũkinya mahinda ikorwo nĩ the only alternative atĩ gũtuĩka kanitha gũtirathio na nĩ gwakĩgĩrĩ na mahinda ma gũkorwo no nginya tũngĩakĩrũmĩrĩire tohoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ baptism nĩ ambire kwamba kũrehe changamoto tondũ maĩ nĩ ũkũrigwo ũkwamba kũrikia mũndũ rũĩ
kana ukomba kumurikia na mai ma karai kana ukomba kumubatithia te uko witikio ukiambo geine-ini anini kuria metha ya mwathani ria twitaga na andu angi makimitaga sakramenti ikiriga ikomba kuheka atia na ndirikana tukigana kanyamu kamwe kagire social media gakiheana uhoro wa kuga ati mutungatiri athondeke muti muraihu na gabakuri gaguthia mbere kio ya gabuhothi na gatagati kau at the same time na wandu majie guthoma practice majie gwika practice yo ria mari hota kwamukira sakramenti yao tondu mutungati no ameikiirie tondu hati na njira ingi riu ri macio ni maundu mamwe ma maria tuonete magithie na mbere no gatagati ni koraithio twikite ri ni ati ni tuthiite na mbere tugithomaga ni tuthomete maundu maingi muno megie uruti wa wira na njira ingi tiganite ono ngoro witikio witu ni uhutitio tondu mandiko ni maratura tugie na ngwataniro na hawa ni toka twero social distance na twero no uguo twi wiki twacoke twero ningi twikire barakoa mask ino ningi ni oka na no nginya tumikire na twi horo wa kunegena na kuhoya twaniriire riu ma ni maundu mamwe ma maria turamenya na tugatwa tukaria raithia ati ngai akoragwo thiini wa ngoro riu ri koguo tungimenya uguo ri ni turi raithia tuguthii na mbere tugicenjagia maundu maingi maria megutuma bururi uhote gukorwo githii na mbere na thirikari na maundu maria mawatho maria ratuigira tuthii na mbere tukimaheana tukimakinyanagiria na nigetha kanitha ukorwo wira-ini ya mbere ya kuona ati murimu uyu ni twacangira kuona ni wathira andu aingi taru ni ndirakorwo ndina okinya na ni online ni nyonete uguo ni marangenia tondu ndiramakinya na kiugo no kwina bill cirabatara kuriho wakinya handu wathoma pay bill number ukona andu othe ni magamba chwa riu masomo ko menyeterire andu cio ko me kanitha matingiumire ni mangigire na kamwe ga gutigirira ni maruta kindu kingituma uteithio cio hote gukinyira maundu maria meho ma kuhora horo-ini cio taru he program imwe tucindukite affected na no nginya tuyuritwo gwika atia to taru no gorto horo wa jera ri taru mweri wa December nie no nginya tugakorwo twina program ya guthii gucerera andu a jera kainde gaka ndahurira munene aranjirire gutingithio na tutingithie twina new system kana muturire mweru tucenjeirio uria tukubatara uria tuthire na beto kiandaptaga na tukiu perfectaga nigetha ukorwo wi mwega na ukorwo kiwaki na njira ria yagirire Gutire kundu gutakoretwo na moritu no akigwa nginya nyumba-ini ya Ngai ni gukoretwo kuri na moritu matiganite koguo ndukoige nowe wiki vata ni kumenya uria ugukorwo ukiyukiriria moritu-ini macio thirikari ni ambiriirie mubango wa gukorwo igiakira aikari a wadi ya Ithanga Ndia kana ndia cia ureithiria wa thamaki niguo kuhura njeki urimi wa mbembe na mboco mwena ucio tabarira ino na iritanyitwo kuguna arimi na njira nene ni amwigana wa ciringi milioni 60 na tore turamenyithio no Wambui wa Mwangi aikaria mwena ucio ni makenete na njira nene. Muigi wa wodi ya Ithanga gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ukoretwo ithabu-ini ria metagirira uteithio wa irio kuma kuri thirikari gukorwo ni kuri unyihu wa mbura gwata mai ma kurima kuadhiri jana ndio tulipea maji nayo kukanyesha na kurumirira thina uyu thirikari nene riu ni ambiriirie tabarira cia mai ma kurima mwena uyu na hamwe na uguo gukenjwo ndia cia guteithiriria arimi hari ureithia wa thamaki itemi-ini ria kuhura njeki urimi wa mbembe na mboco uria ukoretwo ugika wega guku miaka ta iri uguo ngari ni igoka cia uka gukua thamaki na tondu atumia ni marathinite muno ni mai na ni twenjeirwo water pans na nicio iratuteithia riu atumia matiranoga muno. Tunafurahi sana kutoka hii mwaka hii yote tuko na mboga, tumepanda mboga, nyanya, kitunguu. Hiyo wakati mwingine nilikuwa naenda kwa soko. Arimi ni monekanite gukenerera urimi uyu mweru makiria makirigithania na ng'aragu iria ikoretwo ikihuha miruri guku. Thirikari iroka ikarora tiri wa kure hana na muno muno turenjera andu aria mena tiri uria mwiru tondu kuringana na engineers ndungata kwenjera murimi kuria kwina tiri mutune tondu tiri mutune ndungata kuiga mai maya na murimi kana thirikari ndingihota ku afford kugura iria tathirira yendekanaga. Na wataaramu wa ureithia wa thamaki ni maheanite motaro mao kuri arimi makimateithiriria uria mabatie gutumberia thamaki ciao. No mahota kurima makihuthira ko ni thumu uria mekuruta kwa mugunda thamaki no mahota gucihe ko ni maria maria mari mugunda-ini yao plus ru subsidies no horo irio feeds ta cia nguku guo cia ng'ombe no ni tukumathomithia tondu thamaki eirire endaga yani he
protein level yendekanaga ukirithia thamaki. Arimi magitanywo kwamukira thamaki citanyiheire 100,000 kiambiriria-ini gia tabarira ino iria ihuthirite kigina kia muigana wa shiringi milioni 60 hari gwaka ndia ici. Program ya president witu ya food security ni jugwa ado makiwa matiramenya ni president arauga no tukirwa ta guku agenda ya president ko ni hingikite na andu magateithika makahota kwendia indo ciao nginya kuma guku na igathi matura maria mangi ma ona thengia wa gicigo kia Ithanga gutura kionaniriirio tari kimwe kia iria nyumu thutha wa kwa ndia imwe ya iria cienjetwo ni thirikari gutigirira ati ni magacirithia urimi wa thamaki wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Boy Mwangi wa Wokabi. Thengio wa Boy. Tugithie riboti nege na irigeire na uteti mururu ni ati uria urari senator wa county ya Machakos Boniface Kabaka ni ahurukirio gwake mucii mwena wa Mikuyu gicigo-ini kia ubunge kia Masinga kuria cakairwo ni andu a nyumba na atongoria ikiro itiganite ciana ciake ikimugathiriria ni ureri mukinyaniru. Munini wa president William Ruto ni umwe wa atongoria aria mekinyirie mathiko-ini macio na maria matuirwo kiharo kia uteti thengia atongoria kurio matikahure uteti kuria mubunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria korire haceke ni undu wa kuingirira uteti wa ikamba-ini. Aguo niguo maundu mau kihanaga kuria Machakos hindi ya mathiko ma ucio rari senator uria ni Kabaka. Thaa ithatu tukigera ni tugukorwo twina riboti njithiranu na njira ina warie muno makiria igemainie maria makorirwo magigithie na mbere mwena ucio. Tucoke ciigie ugima wa mwiri muthenya umwe tu thutha wa arigitani gukorwo makigamiro ya uthi manathi thiini wa county itiganite mathire na mbere na mugomo wao muthenya wa 16 kaunti-ini ya Kiambu. Manathi moigite matikuguoyohio ni mukana wa minister Mutahi Kagwe naguo kaunti-ini ya Uasin Gishu na Mombatha manathi matinda magitabania mirurungano ta uria mwandiki witu wa Wanjiku aratwithiraniria. 16 kumariria manathi na clinic officers maigi
Mirothi maabitha ya urigitani maroneka kwaga kugwagwa ona thengia wa kuheo mukana ni minista wa ugima wa muingi Mutahi Kagwe matiregeretie murugamo wao. Manathi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu arĩa mekwaragia thutha wa igongona rĩa kũririkana ũmwe wao ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka kumana na mũrimũ wa COVID-19 maugĩte atĩ ona thengia wa Governor James Nyoro kuga atĩ arigitani matigomete kaunti-inĩ ĩno ũtungata kaunti-inĩ ĩno ũratwarithio na mbere nĩ arigitani 48 tu arĩa marĩ rungu rwa kandarathi gĩkĩ arĩ kĩonereria arwaru gũkorwo magĩtangĩka. Christmas okay kana rucio tondu rucio mweri 24 tutari arihe mbeca cia December na nitwe mutugo wa thirikari njega. One of the ways ya ku encourage aruti a wira ni kumariha on time tondu nani no nyendega kuo kega nani no ngue kamutu ndwarire andu akwa nigetha marie. Thibitari-inĩ wa Kiambu mĩhang'o ĩkoragwo ihana ta mũgagaca no mbica ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ngũrani ihinda-inĩ rĩrĩ arwaru makĩonekana magĩcokithio nĩ arangĩri thibitari-inĩ ũyũ mũingĩ rĩu ũgĩtigwo na rĩtana kũrĩ thirikari gwetha kĩhonia kĩa naihenya kĩgiĩ mũgomo ũyũ. Shida tutafanya nini? Serikali tu tusaidie juu hata hatuna hizo pesa za kwenda kwa hosi zingine, hizi za kulipa sisi hatuna. Mimi tu niende tu nyumbani ningoje tu Mungu tu akikuja, mimi kama nitapona kama sitapona. Sasa mimi pesa ya kwenda private. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũrigitani ũthararĩte thibitari-inĩ ciothe cia mũingĩ na manathi hamwe na clinical officers matinda makĩrũrũngana barabara-inĩ cia taũni ya Eldoret makĩenda nyongerera ya mĩcara kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. It is surprising that this is the only county that has not promoted the staff. Some staff have stagnated for over the last 10 years. Those who are due for promotions, we are given lame excuses on the issues of budgetary constraints. Bisha otaino ya manathi makĩrũrũngana nĩyo yatinda kaunti-inĩ ya Mombasa magĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ya kaunti ĩmarĩhe. Makĩaranĩria na andĩki a mohoro nja wa thibitari ya Coast General maugĩte atĩ Governor Hassan Joho nĩaregete gũthikĩrĩria mateta mao. They cannot pay for their expenses and the government still wants to tell us to go back, threatening us that they are going to employ. What are they going to employ if they cannot pay even those few they have been able to recruit? We have followed the law to the letter, therefore we shall not be intimidated. He can continue threatening us, he can do what he thinks is right for him, but there is law that protects these healthcare workers. Naho wabici-inĩ ya Joho turacemania na Tony Wang'aru arĩ na mwana wake ũrĩa nĩ mũrwaru anemia agĩetha ũteithio wa ũrĩa mwana wake angĩrigitwo. Mũciari ũyũ ũrĩa wonekanĩte gũkorwo arĩ na marũrũ maingĩ. Thengio na ngorwo ngĩruta thĩnjo nĩ tondũ wa macini gũkorwo ikienda kũhana ta ingĩtũng'athĩria hanini na gwĩraga ciĩrigithagia turikĩmenyaga no ireturwo. Faith Williams aranjĩra atĩ harĩa Kamũgũga street light itiraruta wĩra rĩu nĩ hĩndĩ ya kũneana mathĩna nĩ wega andũ a Kamũgũga makĩmenye nĩ atĩa nawe mehokeirwo ũhoro wa thitima na ndiũĩ kana thitima nĩ irokire kũrĩa gwitũ Mũrang'a Gaturi harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga. Nĩ ngũrĩrĩria tũtigakĩrĩe kĩrĩri mathi na nduma ndahota kũhiũka ũguo nani oro hanini. Wambũgũ aranjĩra arageria kũigĩrĩra beti one kana nĩ egũthiĩ na kũrĩa kwao Nyandarua. My friend ũguo no rĩo ũtarĩ wakĩona nĩ wega ũkĩrĩ hau Kamũgũga. Hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro maitũ kuma matũũra-inĩ matiganĩte no ngũtige na thimo mũgĩkũyugaga atĩrĩ nĩma nĩ kũũru nĩ kũmũ nĩma kũrarĩ na mĩrimũ kwĩna kwaga kwa mbeca no igaga kĩndũ kĩũru no kĩronda kĩndũ kĩũru no kĩronda no ona kĩo kĩrĩ rũũa rwa mũhuhi kĩndũ kĩũru no kĩronda no ona kĩronda kĩu nĩ kĩrĩ rũũa rwa mũhuhi kĩndũ kĩũru no mũrimũ ona mũrimũ ũcio rĩ ithe ndwakĩigua rĩu ũrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ marĩgĩtarĩ ithe ndwakĩona kũrĩ ona makemesti marathiĩ na mbere kĩndũ kĩũru no covid no na covid ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ ithe gũtirĩ andũ maragĩtwo millionaire angĩ marandirie sanitizer angĩ marendia mask koguo tiguo gĩciria ũhoro wĩgiĩ thimo ĩyo ya mũgĩkũyũ ĩrĩa ĩrakiuga na ũrĩa ĩrenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũgũcemania na nyararie gwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a ĩno nĩ ĩrĩa hataga nja na mahiga igũrũ oka thaa ithatũ ndũkĩmũrie kũhata nja na mahiga igũrũ nĩ kuga atĩa niĩ na niĩ nĩ Maina Kihumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ merĩ mawathanire wa Mwangi nake Maina nĩ awa tumana wagaki wa Mũthoni metha-inĩ ya ũtwari na njĩra ya ciĩko nginya mũthenya wa rũciũ
ngai njega na ngai akumenyerere. Kameme TV.